Wapi bibi yako? Usimameni. Rwame judges. Deda gaba na wone. Riria dafa gire niene guma johi ne joke kanitha. Na geshoka 4 years ago. Geshoka gatodo giamurwo. Andu aria manyumire thutha mari aratakwa. Neke twi johi ne twario. Ni nie ndahoithagia tukarira. Ndi johi ne twario. Ni nie ndainithagia. Ayothe magaturia maru tukahoya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona nene ndongirugama. Wena hiramu. Na hiramu no wale wabere kuhesha nga. Andu aya ari riria twi njohi-ini ndaturagia maru. Ngamera ni hitagia ne kunyua. Ngamera ni ndi mundu mwamure kanitha-ini na ni hitagia. Kaigwa mundu haria nona ndo ciothe urona hau. Mundu na we maithori mahakue pio haria ni judges na Mr. Mwangi. Kaigwa judges. Ilo maje taga beni. Tia kurira beni. Tukarira. Tukera mwathani ona twanywa ndukana turagire barabara. Ureke tukije micie insi ekiraga thuti na tai. Weri riria wikarite na arata akure, can they admire or follow your next move? Asante. Ni andu ariko mage etekira gukurumirira in your next move. Todo na one majiraga wetiga na nyamu no we pastor. Amera tiga yorimu. Murenda ndige munywe muwika. Tukahinda nyamu wi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tulifanya mambo mengi. No andu aya ona hindi yo twari kou. Tungieranire twathi gwakira mutumia wina thina, twakaga nyumba twi wika. Ikarikana tugathi tukahingura. Weri niki waragia kiara taku in their absence. What do you normally say about your friends in their absence? Loyalty is who you are in the absence. Not a kuhonoka. Salvation is who you are in privacy. Kihonoko ti ugo mura ina goko. Gotire mokoro, gotire mokoro. Kuhonoka ti ugo. Kuhonoka ti riba kiuta riba kara ne igoro ne igoro ne ke? No rikiki. Icio ne thiomi cia andu. Kuhonoka ne rere wewe o. Salvation is who you are in privacy. Who are you when your friends are not around? Governor MCA zayaku magigoka makwire nyuma mucemanio governor na mucemanio ucio nyuma ni wariririo muno ukamoria kiuria kimwe, why were they comfortable to speak it when you are there? Kamorio go ndukanorie kiuria gingi murie ni ndacambio ii mauma no camba uriku wa kwaria ndeto ciakwa wi hau. Praise the name of the Lord. Unajua hii maisha sio lazima watu wakuamini. It is not a must. Lakini ni vizuri andu magutwikire arata, andu makunengere space ya gwika maundu maria ungihota, because oppositions will always come. Atetia no mamwire, for you to become a winner you must face oppositions. Now opposition tokinya umenye kuma ku governor no ukore kinya mundu muciaranirwo muci umwe egatagati aria marakuhura muci, tondu acio nio maheaga andu uhoti wa gukuhura na nja. Bwana Yesu asifiwe sana. They took our campaign, and I'm so sorry to say this. Jerogena waririkane. Governor kafogone atindikirwo muno. Riria atindikirwo witikie siasa ni mwaki. Gwakomborirwo ka mundu kao. Takui wethagirwo mundu roneka no hagie na gwitikirika tondu wi wao.
wetha ndeto ciaku iria ciumaga ndiku ndukana ciethe nanja cirute gwaku toa kwako nene gutiri hindi tungiuka atumenye ni uri nguo ya thiini ndaruku itangiugwo ni Sara ciana ciaku kana andu anyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Nyonaga mugitinda hindi ciothe twekira kaundu gaitu ga success na kanitha ndamukania undu umwe kwa ciothe postaga mbica ndiramenya thu yakwa yamiona no iguturwo ndukana posti mbica ati Ngai wakwa ni uria hinyiririkite thu ciaku irugarugaga rimwe onekiraga wina neti na ndukandike kindu one thu ciaku ri gukombora nginya Uber ati ni kuikara ikire ni kuikara rimwe giaga thu ciaku urecia ma Kiambu tigo gwo turetwo tucui ingiheana irarekia. Bwana Yesu asifiwe sana. Erosio ni wakati wa kusumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nui thuyendaga yone we useless. Thuyendaga yone we takataka. Thuyendaga yone wone nduri undu hana. Reke ngwire we ni woka he mweke thu ciaku wa kurikia pati. Ndahoya thu ciakwa mangigathondeka pati kure. Musere na mukimo ihure mai. Mwandiki wa Thaburi augire atiriri gariurana na aria maragariurana nanie eraga Ngai ogwo maranjika meke onao sherehe ya adui yako vumbi ikuje ifunike kuku thu ciaku cingigacemania ruhuo rugoka nguku cihure rukungu murogi uria onetwo mbica yaku angigatua guthie kurora mbica iyo akona nyamu ingi ndakanone mundu. Abia mwenzako kusumbua. Ucokeruo murie kahora na njira ya uhoreri murie wewe ni adui juu ninaelekea kukusumbua. Murie mahoya makwa macokio ugwika atia. Okonda kurora maitho ucio mundu mutiri hamwe. Uliza mwenzako kurora maitho ine ni urehoka mundu unaamini huyo mtu mmekana naye ama ni Arthur Magarian? Praise the name of the Lord. No ginya andu merute kwageria times andu aria mwendaga magwe nio manyitiriire andu ao. Praise the name of the Lord. Unajua mimi ni mtu upenda kushare ideas. Nikashare idea na Elias ule. Kwa sababu hili kanisa tulikuwa tunajiuliza what can we do ambayo ni tofauti na makanisa mengine toko hujia afford kadawa fulani kalia marenda. Tukapatia wamama hii sasa ile inatengenezwa na nje ile itakuwa na nje. Na tuko na madaktari hapa. Meko daktari. Tuko na daktari hapa. Huyu ni daktari. Wapi Vero? Wapi huyu wetu wakina dama? Na akona baadhi leo aikalile huyu kwaja kwa daktari munene kule thibitari cia Kirinyaga county. Ule nake etagwo daktari Vero. Nake umukurinu ni daktari munene muno. Uno akone ngorogoro yaku utinde nayo guoko-ini. Acio nio maratu guide. Uria tugu stock kada thibitari kauga kanitha uyu. Turenda kwambiriria kwiruta gukagya na thibitari. So we want to begin small. Nituraka kuria shelves wega na ki taru nitweto indo kuria ikumbiria Ngai twina indo cia guthima pressure twina indo cia guthima maitho na ki nituraheirwo cie kuria tha icio no ngenda guthimo pressure hari ukinyitio ni siasa no ndumane liu aya nio maratuteithia madagitari ma meguku turenda kuheanaga taru twina cucu akuru guku ugakora cucu ucio gatawa kari arenda rigi karuma 400 no dange afford na ni kwarenda one toro. So ta kanitha tondu kwina mbia kanitha we na indo gavana ona ye wagitigira waigwa ndwikitwo mucango ngioyo na mbeca irio kuruta kuhana ta wokire mucango atu improve thibitari no itu ya guku mutonya mitwe no korwo ni level 4 kana level 5 jega na ta kanitha wa JCM ithu no tugo support onengiraragwo gukaga irio cia rwaru ithu no tuheanage mutu. Ta imagine we otohe thibitari njega ithu tumahe mutu we sawa no horosu nigetha thibitari itu ike atia
inene na ithuĩ ta kanitha ta imagine kanitha ũrauga nĩ ũrĩ heaga support thibitari na nĩ mwĩ no hote ithuĩ to hote mwĩna nganja nani. As many of the same opinion say aye, the ayes have it. Praise the name of the Lord. Ero sioke siku itakapo majibu ya ombi yajibiwe utafanya nini? Praise the name of the Lord. Nena kulekia na verse ino. Jeroge huburia Zaburi 35. Zaburi 35. Nikulekia nirarikia 35. Tahuburia muhari wa 17. Praise the name of the Lord. I want you to be aware that people are praying. Are we together? I want you to be aware that people are kneeling down. Bwana Yesu asifiwe sana. Direta mumenye atiriri ashirika JCM. Nĩ kũrĩ andũ me maru-inĩ. No nĩ ngũhoya Ngai mũno matigakorwo maturĩtie maru nĩ ũndũ waku. Uliza mwenzako, he mũndũ turĩtie nĩ ũndũ waku. Ũngiona mũirĩtu ũrakira nĩ arĩte fea. Na nĩ aramenya he kandera mwathani mũndũ ũcio nĩ ararĩire makwa manana. Na arahoria thimũ Ngai mũharaganie. Goko kwĩ mũndũ ũkirĩte na ngiri ene. Nĩ ararĩ auba ĩmũtware Juja. Praise the name of the Lord. Akorwo ĩgũkũ na wĩna kĩndũ kĩene woire nĩgetha mũndũ ũcio athĩnĩke. Andũ makiumagario ciana ciao cikĩrwo umai mwaikara gũkũ tondũ mwarĩ brother yakwa umai mũgũnda-inĩ witũ karĩ andũ aigana gũkũ maikarĩte thĩ na maingatithirio mĩgũnda-inĩ yao no mũndũ ogetha manyarire mũndũ ũcio nĩ amenye andũ acio me mahoya-inĩ. Rĩrĩa Ngai akaigua mahoya ma ndigũ ĩyo nikiona wina mũgũnda no ndũngĩenjoy utindaga ũnja. Nikio itha wa Mose niĩ ngauti cia nyingĩrire handũ hothe. Yani ũkoragwo nginya na ngauti njegeke. Because when God is dealing with you, Ngai no a deal nawe umake. Reke ngwĩre tiga kũgia thayũ wa mũndũ. Todo mũndũ ũcio aturia maru ndũye kũhoya na ruo rũrĩkũ. Praise the name of the Lord. Ndũye kũhoya na ruo. Ndũye kũhoya na ruo rũrĩkũ. Praise the name of the Lord. Ira ũtukũ ndĩroragĩra service ya Bishop T.D. Jakes. Mũgũthi mwethe YouTube. Mwethe ihoya reta after my pain. Nĩũĩ T.D. Jakes. Kwĩna andũ mareyumĩririe ahunjia marabararia allegations against that man of God. T.D. Jakes aroririe ngoretwo ndĩmĩhunjia bũrũri wa US makĩria ma mĩaka 40. Rĩu nĩ hĩndĩ ũkũrũ-inĩ wakwa ndeciria no nduĩke ngĩ. Arerire mwathani, after my pain give me joy, give me happiness. No ihoya rĩrĩa arahoire araugire swallow my enemies. That is not simple. Kuri ahunjia ũkũigua mekũrekio ĩno thĩ mũmake. Araugire swallow my enemies. No imagine ukira Ngai amerie thũ ciaku. Atĩ meria ũrĩ yagĩcokerio. Tũtue ihoya rĩrĩ rĩrahoywo rĩ nĩ Daudi rĩ niwe werekeirio. Nĩ ihinda rĩigana atĩa hihi mwathani ũgũikara o wĩroreire? Taigwe mũndũ ũcio ũrĩa aroria Ngai. Na ndĩrageria kũimagine mũndũ ũcio aikarĩte handũ thĩ akoria Ngai nĩ ihinda rĩigana atĩa ũgũikara wĩroreire. How long will you watch when other people are putting me in shame and in pain? Nĩ ihinda rĩigana atĩa Ngai ũgũikara wĩroreire. Ile haiwezi kata. Praise the name of the Lord. Kioe kile ndĩrenda gĩgũcenjie nigetha kuma ũmũthĩ watu agũthi kũhoya ũkera mwathani nĩ ũĩ Reverend Ben nĩ ndungata yaku mũteithie.
no tugothi kwira Ngai muninire kanitha yo tuone ariteaga naki muharaganiria aratacio ake amova mkwanja ati ogetha tu wone. Let me tell you, kieha giakwa ona kingituika gikeno giaku gitigaikara muno. You know we are living akwa gikahe mundu gikeno na kio gikeno giakwa gikamahe kieha. Ndahoya ciugo ici gikeno giaku ni giture kihete thu ciaku kieha. And you are not apologizing. Riria ndathiuruka kuma town na mukwanju gathie kinya Juja ngenda ya CD maguru ndiare na pride ndagia na ndekera thuti ya gucemania ibungo gavana tungata cia kwirwo ati wina mwitio wetia riria weto your excellency na matigacenjia riu wewe your excellency ginya gukua aiko mundu rugamite giti na akagwa tamukuha mukua tuti mwetaga mweci mwana ne agoire na tugotura tumwetaga oguo ni mundu muthuri. Let me tell you, no one can overturn what God has already done. Yes. Na irathimo cia Ngai tire nullification. Ici tire na order 344 verse J pinky ponky pantha itire. Ni hode. Ni ihinda rigana atia hihi mwathani uguikara o wiroreire? Ni ihinda ririko tuguikara Ngai o wiroreire? Honokia kuma kuri aria maranyarira. Honokia muoyo wakwa kuma hari andu aria maranjikira ruo. Ndeithura kuma moko-ini ma miruthi ino. Ndeithura kuma moko-ini ma andu acio mahana miruthi moko-ini makwa. Wira wao no kundambura gwakia rũcinĩ makandambura mĩaraho makandambura. Ndagokia muoyo wakwa. Amen. Tajira mundu rahoya ihoya riu ricoke rihingio. Iwe uramunyarira ukuroria uku? Iwe omwikirite ruo ukuroria uku? Ngai agicokia tondu igua mahoya na agacokia ri ihoya riu ringicokio. Na nie ndire gucokagiria ngatho ati wona wandeithura ri na nie ngotigwo ngigucokeria ngatho ndi kiungano-ini kia andu aku. Ndi andu-ini taya ri niwe ndicokagiria ngatho ngugocage ndi mbere yao othe. Andu aya ndigaconoka ngeina rwimbo mbere yao. Reke ndimwire kaundu kamwe. He thiri imwe mwandiki wa thaburi amenyire Ngai aikaraga ugoci-ini wa andu ake. Akimenya ni nguhaka Ngai ndimwire andeithia ri na ni no ngumugoca. Urecia Ngai no ekuigua ihoya riu? Ningira Ngai ndaguthaitha mundu wothe uranyarira ngoro yakwa Ngai uroharaganiria na wamuharagania nguthie kiungano-ini kia andu aku ngugoce na ngucokerie ngatho. Ngai no age kunjigua? Praise the name of the Lord. Geukia mwenzako mwire korwo ni nguhitiirie ndekera. Mwire kuma umuthi ndukahoya ihoya ria kuharagania tondu ona maundu mamwe uria maikaire ni ta ndi muharaganu already. Ndukareke aria manduite thu yao o riria itari. Tathikiriria na gavana wandike ibuku riri uthi urithome office wega unyitite gatiba karia wehitithirio na kona certificate ati tathikiriria tauga. Ndukareke aria manduite thu yao o riria itari. Ndukareke aria manduite thu yao na nie ngoro-ini yakwa ni njui ndiri thu yao makenerere kuhotwo gwakwa. Andu acio matigakenerere ndahoteka. Andu acio manduite thu na nie ni njui ngoro-ini yakwa ndiri thu. Ngai ndukareke magie na sherehe. Ngai ndukareke makenerere kuhoteka gwakwa. Mundu ucio arera Ngai ndukandiganirie. Mundu ucio arera Ngai nyambararia. Aria metereire muthenya wakwa wa guconoka matikana wone maweterere forever. Ngai arogiria thu ciaku ihotane. Ngai arogiria aria mendaga kuona ugicona tiri mone. Ngai arogiria aria maromithia ndarama ni undu wa downfall yaku maine.